Urimi werirwo niguo munyiginyigi wa bururi. Ona gutuika bururi wa Kenya ndukoretwo kihota kwihunia na irio. Undu uria watumire thirikari kugia na gitugi kimwe gia gwetha kihonia kia irio bururi-ini. Kaunti ya Tharaka Nithi ni imwe ya kaunti iria igumagirwo ni riũa na ng'aragu, na andu aingi gukorwo makihoka thirikari kumahe uteithio wa irio. No riu mari na undu wa kwirahira, amu ni mambiriirie tabarĩra cia mwanya hari kwihunia, makihurwo njeki-ini kanjo ya makanitha NCCK, unyitanĩri-ini na urumwe wa makanitha na ikũmbĩ rĩa irio nyũmũ kuma bũrũri-inĩ wa Canada, urimi uria utarabatara mbura nyingi kana ona ingiaga no mekuona gia kuria. Ntakethaga mpempe, lakini sasa inkethaga mpempe. Kinyanganda 20 by 20 mbegwande na uhakika tafata 90 kilos. Yani 90 inya cia mpempe, na hiyo inatosha kwa nisi kuingana muci. Makiria ma arimi ngiri inya makiyukia urimi uyo wa gutumira muhu, thumu na mahuti, utumiri wa mai ma guitiriria mimera makihuthira cuba cia mai, gutumira thumu utari na dawa na njira ingi cia gukuria irio. Na tukwambiria kutumira technology tuona it is very easy na ni rahisi, na tutumira nyambeca nyingi na inya arimi bongo iba kugwirirwa bu. Magekirira muno kirira gia kumenyerera tiri na kuongerera magetha. Ibrahim Kithaka agitenderia uria maraiga migunda yawe humbiritwo na mahuti niguo kuiga tiri uri na ugunyu. Njira ingi ya kumenyerera tiri ni gucenjania irio iria murimi ahanda kwa mahinda. Wakorwo kimera giki ahandite mwere agacenjania na mbembe, undu uria uteithitie muno hari kunina nginya igunyu na tutambi turia tutharikagira mimera. Murugamiriri wa mibango ngwataniro-ini ya NCCK Susan Imbuchu augite uheani wa irio cia uteithio guku riu rikoragwo ari ng'ano ota iria andu mathomaga cia marimu ma nyakondo. Because what we wanted to promote is sustainability, household sustainability in terms of food security. But we have grown that, where now farmers are able to grow their produce to the level now we are looking at how we put them into cooperatives for marketing. Wakiigwa kamuhwa gunyira niguo ngururirie na nguthererie, tondu gaka ni kanyakohoro kuma metumi Ndigi Maguru ngirunga cia kaunti ya Tharaka Nithi. Ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.